kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi. Ni muthenya wa mwanya kuri etikia kuona makiria na kuheo irio cia kiroho mahetwo mataro megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na oho makagia na kanya ga guthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ni hamwe na kansa ya mũthiori, kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, mĩrimũ ya cukari na gũteng'era thakame, guthimwo mĩrimũ ya maitho na ĩngĩ, na nginya ciana nyinyi ikagia na mweke wa kũrorwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Na ngoria andũ othe twĩtĩkĩre gũthiĩ screening mbere ya kũigua mũndũ te mũrwaru, tondũ ũngĩoneka mbere mũrimũ nĩ ũkũhota gũthondekeka. No weterera kinya ũkarwara kũigua gũturwo, wahota gũkorwo nĩ ũcereirwo mũno ona kũhona gũkaritũha. Motungata maya matabanĩtio nĩ kanitha ĩno ĩnyitanĩire na thibitarĩ ona ikundi citiganĩte, hamwe na ciarĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ seneta wa tene Bethi Mugo gĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Nĩ tũthiĩte kinya Western, Nyanza, Narok, Machakos, Embu. And we decided that we want to give professionals a chance and that we want to minister to the needs of our people. Gavana wa tene wa Kitui Charity Ngiro, uria onake wanatungata ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, augĩte mũrigo wa kũrigita mĩrimũ mĩingĩ no ũhũthĩre mũingĩ ona bũrũri korwo mĩrimũ ĩyo yamenyeka tene. Go to be screened, because if you get early screening and you get to know your status, you can be treated on time. Ndagĩtarĩ Pauline Gosi augĩte thĩna wa mĩrĩre mĩega utambĩrĩirio na nginya kũrĩ ciana, ũndũ ũrĩa ũraiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ. Na mwena ũrĩa ũngĩ ũkona na akagĩa na thĩna wa nda, ũkona ciana nĩ ciaremwo gũthĩa irio cikanjia kũrĩagwo nĩ nda, gakora mwana ũcio arĩagwo nĩ nda o mũthenya. Rĩu macio nĩmo maũndũ tũragĩcirĩra ũmũthĩ. Gĩkundi kĩa Bethi Mugo Foundation nĩ kimwe gĩteithagĩrĩria arwaru a kansa na gũkinyĩria rĩu kĩhotete gũthima andũ matanyihĩire 20,000. Kuona mĩrimũ mĩingĩ ĩhagĩrĩra nĩ kwaga kũmenyeka tene, mũingĩ ũrathingatwo ũgaikaraga ũgĩthimagwo na makĩria rĩrĩa motungata ta maya marehwo gũkuhĩ naguo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kanitha wa ACK St Mark's, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.